Murorari ni rushini rwega rwa tariki 17 mweri wa kanana mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo gitwamukira tugakonyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV muthenya wa umuthi na ino ni tafarira ya uge waku na muthenya wa umuthi mwiroreri tugukorwo tukiaririria uhoro wigie uteti na ni maundu maingi makoretwo makihanika thiini wa kiharo kia uteti muno makiria ateti na atongoria magethie na mbere na kwarira ndama cia mwaka wa 2027 hindi iria tugakorwo na githurano kinene. Maya mothe makoretwo magiakiriria urugari wa uteti agicimu tukona micemanio ya uteti ikiukirirwo tukona nyanake igiokanirira hindi iria kuri na micemanio kuringana na mirugamo yao ya kiuteti. Ni tukoretwo tukiona ona ica ikuhi president wa tene Uhuru Kenyatta agiukirirwo ni president William Ruto akirikana niwe urakorwo ukinyitirira mwena wa mung'ethaniro. Maya mothe ni tugukorwo tukiurania maratiga mwiroreri ha maratiga wewe ta muikia wa kura ha na ni maundu mari kwagiriirwo gukorwo ugithoma mbere yaku gugatwitwa mwaka wa 2027. No kiririkane ne tuonete undu wa mwanya muno makiria tutire twakorwo na goons thiini wa micemanio ya kiuteti ni undu turona ugithie na mbere na gwithegea na mahota gukorwo ari ugwati munene muno makiria tugithie thiini wa githurano kia mwaka wa 2027. Koguo haria hothe uratwirorera no wega uthie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citu citiganite muthenya wa umuthi we utwire ndama cia mwaka wa 2027 uraciona atia na hihi uhoro wigie uria miahu irathie na mbere igibangaga irumi nyingi muno makiria we urona ta tugikinya mwaka wa 2027 tugukorwo tukiaraniria na andiki aitu a mohoro kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya na nigetha tuigue uge waku tondu tafarira ino ikoragwo yaku ithue no gugutereba tuguguterebaga twina ageni matiganite thiini wa uge waku muthenya wa umuthi aria megukorwo magigitwareba wega thiini wa ndereti itu ya umuthi. Koguo tukiri na ageni matiganite twina Godwin Kimani uyu ni muteti, twina Joshua Macharia uyu ni muthathauri wa uteti na ningi twina George Mara ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee kuria mwena wa Kiambu County. Gathani ni ria kwanjita gugishimu Joseph ni nani njetaga gathani wajihia no mbere da mwiroreri reke gishimu Joseph abia kumenyithia mamwe ma mohoro maria mahanikite gukinyagia itharire. Na riu twabe tumurike mamwe ma maria maragithie na mbere kuhanika guku bururi-ini tukiambiriria ni ati atongoria kigina kia uigithia wa atumia kia Women Enterprise Fund riu ni mahoete thirikari kuongerera ugai wa kigina na niguo kumahotithia gukorwo magiteithia ikundi muno makiria cia atumia kuria matura-ini. Matongoretio ni murugamiriri munene wa uigithio uyu Rachel Musyoki. Atongoria ningi ni matariirie ona thengia wa uigithio uyu gukorwo ugicangithia munene na niguo ningi kugacirithia miturire ya aikari. Gwataniro ino ikoretwo ikihuthira kigina kinini na kiria kiho ona thengia wa ikundi nyingi gukorwo igifatara ngombo makiria. Women Enterprise Fund sio nyingi. Ni ombi langu nikiwa nina support the president agenda of women empowerment, nipewe pesa zinazostahili ili niweze kufikia kina mama wengi mashinani. Tumesikia hapa mama akisema wanataka 2 milioni. Vile vile nimetoka Kiambu juzi, nimetoka Olkalau juzi, na kina mama ombi lao ni hilo. Wakifika 750 waheshimiwa wangu mnaotuwakilisha katika bunge, tunaomba tuongezewe kitita cha pesa. Currently we are not being funded. Mimi naomba Mheshimiwa Owen Baya leo hapa mbele ya watu wako ongelesha rais. Amekuwa akisupport WEF sana na tunamshukuru, lakini mwambie the demand is higher than the supply. Aize kuongeza ndio wamama waweze kuinuka, maana ukiinua mama umeinua jamii, si ndio?
Tukithie na mbere ne ihumuka kuri etikia a dini ya Gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Laikipia na one thutha wa ihoya rĩao rĩa kwenda gwaka mũthigiti mwerũ na ningĩ gũthikĩrĩrio ona thengia wao gũkorwo na ngucanio ciĩgiĩ waki wa mũthigiti ũyũ gwa kahinda ka mwaka ũmwe mũhĩtũku. Etikia ningĩ nĩmehotorete wega kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ kao na nĩguo gũkũria makĩũria ningĩ arĩa mararĩ na mũrũgamo ngũrani gũkorwo makĩiga ngũrani ciao kando na ningĩ kũnyitanĩra nao na gũkinyanĩria kĩroto kĩao gĩa gwaka mũthigiti mwerũ wana wa kĩrĩu. Oho nĩmahoete andũ a wendi mwega kwĩyumĩria na kũmateithĩrĩria harĩ gwaka mũthigiti ũyũ mwerũ. Kuna mandugu zetu walikuwa wamepeleka kesi kotini ya kusimamisha msikiti, na hiyo kesi imeweza kutupiliwa mbali. Msikiti utajengwa. Ile kitu tungewaomba ni hao warudi upande wetu, tuenze kuendeleza nyumba ya Mwenyezi Mungu. Yetu ni kuhimiza Waislamu tushikane mkono tuweze kuendeleza, tujenge msikiti yetu kwa sababu tumechanga, tuko na pesa, na Waislamu wengi zaidi ya 99.9 wana support. Wale wa support ni wachache, na tunawaomba wao pia wakuje waungane na Waislamu wengine tuweze kujenga msikiti yetu. Tukithie na mbere nayo family imwe kuma Matili gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kimilili rĩu nĩ rarĩrĩra kĩhoto kĩao na nĩ thutha wa mwendwa wao kuonekana oragĩtwo wiki hĩtũku na gũitĩrĩrio kemiko citiganĩte. Kũringana na mami wa ũrĩa ũkuĩte Eunice Kisiangani, mwana wake no ũrarĩ mwana wake wa mũmwe na nowe marerĩgagĩrĩra oragirwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ andũ matoĩkaine, na rĩu arenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane na ningĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũrĩrĩ rwa Bukusu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩkĩ David Kasili nĩ ahoete rũhonge rwa ũthuthuria gwĩka ũthuthuria na kuoera arĩa othe mekire gĩko gĩkĩ ikinya. Yetu mtufanyia haki yetu kweli, mtoto wangu akona familia, itafanyaje kweli? Mtusaidie. Ile kitendo ambayo walimfanyia, hii familia imehuzunika sana, na haswa wale ambayo wamepatikana, tunaomba haki itendeke na serikali ichukue mkondo wake. Tunataka haki. Huyu kijana alikuwa ni kijana wa tegemeo sana, na sasa hiyo kifo ni kama wametunyang'anya. Na ningĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Diocese ya Upper Southern Nyanza Kisii John Omangi rĩu nĩ okĩrĩire ministry ya ũgitĩri akiuga atĩ matirakinyanĩria ciĩranĩro ciao cia kũnina tharĩka cia nyanake citiganĩte. Omangi ningĩ nĩ acakaĩte tharĩka na iria yumĩririe kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay, akiuga atĩ ironania atĩ ũgitĩri wa bũrũri nĩ ũkunderete na njĩra nene rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩthiĩte na mbere gĩgĩetagĩrĩrwo mwaka ũkĩte. We are witnessing the rise of Buddhism in political rallies. We know, like today, there is a rally in Homa Bay called Linda Mwananchi and all over. And of late, we have seen the young people being used by those who have failed to understand that they have a judicial role, using the youths for Buddhism and attacking anybody who is deemed to be speaking from a different script. We want to remind and caution and at the same time bring into perspective that the government and the ministry concerned in security, they have a judicial role for care and royalty. Yeah, despite them promising that they will ensure that there is protection of everybody's rights in rallies, yet we have been seeing goons penetrating into rallies and causing division and harm.
Negatho na tugukinyia hau mohoro maitu riu tuigire mwe kwa mwe thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi ntugukwirite ageni aria tukire nao thiini wa studio na tukwambiriria mwena uyu wakwa ndigikorwo ndi waika ni ngukorwo na muthuri ti George Mara uyu ni muikariri giti wa kiama kia Jubilee kuria county-ini ya Kiambu. Good morning sir. Good morning to you. Yes. Karibu sana. Kohana atia na weekend irakihanaga atia na karibu sana. Wambere Kenya be joe mweke uyu geithie roreri aitu othe oharia hothe mangikorwo mari na especially andu aitu a Kiambu na ndikimere tukiri oho na no turagitirika kema gitu kia Jubilee na riu twi matuku maria meragwo mahiti matahayonagwo rigi kwi hindi turataraga miaka turanjia gutara mieri riu ni thiku turatara na ndarora kalenda yakwa iranjira tutigaritie thiku 360 kana 359 niguo tuingira githurano gia 2027 koguo hari ithui ateti ona andu a Kenya ni mwaka wa bata muno tondu niguo tukwanjia kumira na kwariria andu aitu na kumera ni ithuia na uria turenda na uria tugwika na maundu macio ni mo twanjitie gwika. No tukireo hau ni tukoretwo twina wiki very interesting. Yes. Tondu mundu waikarire giti kia president guku mundu gwetwo Ruto ni eregete kumira kiumia githiru handu ari na mambura na udurani wa makirie ni uria oimirire mundu uhiana te na maruru kana bitterness na githarikira munene wakwa party leader wakwa Uhuru wa Kenyatta uria ari for the president na tutikumenya kira tumira tharikire muthuri ucio tondu wa mbere riria address the nation ni arire horwa vision 2060 na macogerero ma address ya nation yake ni akiugire no ende kuhe Uhuru wira no ni twe Uhuru ni aregire wira ucio na kurega wira Uhuru twe mundu wa mbere kurega wira na ngikorwo ni uhoro wa wira ri andu amarenda wira ni ingi muno ona kwihinde mundu gwetwo Oburu Odinga eregete gutwira na enda power wira kariki ithe wira ti power ongo ni mundu rutu arashari wa kuhe wira ri ndakihe Oburu no cio kwanza ni wira araririra gakiuga Uhuru ni gwenda kuria mundu gwetwo Ruto na aria magikoragwo menao vibaraka zake matigane na mundu gwetwo Uhuru ni okire nage turutira wira miaka 10 nari na maundu maria oigire na agika na onogo ndarikiria wira wi wothe ri ni jukumu ya aria moire thirikari moke marikiririe mawira maria Uhuru atigire na ndikire hau ngiuge Uhuru onake atiga wira atiga gutwika president wa bururi uyu tikuga ati democracy yake ni yathirire tondu ena right ya kwaria kururungana ona go support mundu ria wothe angienda ndiroigo guo tondu ni aracukwo na akaigirira uigenyo ati ni ora support andu megwetwo Linda Mwananchi. Uhuru ni ari kiama giake where he belongs and where he is my party leader kiama kia Jubilee no gutire kundu mundu mugiretie ko associate kwaria kururungana ona go support mundu wothe ukuona me aligned politically na tuge anake acio mundu gwetwo Sifuna na mundu gwetwo Babu ni amwe anake aria nyinyi marona bururi uyu ni utongoretio na njira njuru na makaregana na mutongorerie wa mundu gwetwo William Samoei Ruto magakihogora maitho makarora kwa ithe wao mundu gwetwo Uhuru uria mararirikana wathanite na agatwara bururi uyu na njira iria yagirire magakithi kumuria hi support dio ino ndrecira mathiete kumuria support no taro ndakirikana ndi kiugaga mwana ndangiuka kuri we withe wake akohoye mugate umuheke ihiga kira tukiuga ni Uhuru ni abiatiganwo nake Ruto na andu ingi muno na Uhuru rakorwo barotine 2027 ogo Ruto ni ekwenda kubara yake political bara ali ni ajie korwa na mundu gwetwo Matiang'i torushira korwa balotine ni arwe na Kalonzo ni arwe na Matha ni arwe na Natembea
ona Sifuna ucio ni kurarongorerio ni agakorwo ki ballot-ini acio ni agerirwo ni gukorwo akirwa nake nao to kuringana nake arakiuga niwe urakiheana mbeca Kaihuru akiri na mbeca cigana ici isiramakia ginya president ena machinery ciothe ena thirikari yothe na hindi wengi akiugaga uhoro wigie dynasty na maundu maria mangi tha ici karingo ya raingiria ka kurathiete kuringana na maundu ndiraigwa guku through the grapevine ri ona ndigwicira kwi mundu ena mbia nyingi gukira Ruto kuragirwo kurwa akimakio ni mbia ona turacionire uria irahuthirirwo riki kana ciari ciake kana cia thirikari no nima Uhuru agera go support no akurute irima handu hariku muno na kuigirira metha iguru no ndigwicira ni anjitie gugika uguo na ona angigika ri ucio ni wendi wake na ni mbia ciake uyu nake niwe wina thirikari ena machinery ona kiondo kiu niwe wina kio na nituroni agikihudira na nituno agakihuthira ni atiga gukimakio ni mundu ungi weherire undu ungi kiama kia Jubilee ni giathanire miaka 10 wega muno makiria tha icio guo ni tutire turona uritu wa kiama giki gigicoka na murumo to ni kiama gigikoretwo ho ni turona ciama ingi cirahingurwo cigoka na cigathie matura-ini niki murona ta mutareka kure matura-ini wa mbere ni wega kuririkana ati kuma twaima ithurano cia 2022 kiama gitu kia Jubilee ni giaikiirio mathina maingi muno ni administration iria ikuo na for the best part of the last 4-5 years tukoretwo twi magoti so magoti ni tukirwirira kiama gitu na it is only last year 2025 turacokeirio kiama gitu riu ni kiru ki moko-ini maitu ungeririkana Jose kwihira andu twathia kwendia Jubilee andu maaye kuria atiriri riu we Jubilee ya Sabinai kana yake oni na Uhuru kwehede na gutwagio ni guthie kiari hakuhe guthie kiari githiu ona nditiga ni persistence na resilience ya members itutongoretwe ni mundu gwitwo Kionire kwaria makiari githiu na ke pate leader witu nake agikorwo ni atutindika muno na guku thutha na gutumiriria na gutwira mutikarekererie kiama kiari githiu riu bara icio they are long behind us tondu from last year riu kiama kiu kimoko-ini maitu the other thing the party leader witwarekire hamwe na tukirutaga wira nake ni kureorganize kiama kiu na kureorganize kiama ri it's not an overnight thing koguo ona maikarire ite riu me process ino ya kwata guikarira ite na kumenya kuruta wira niguo rumajie kururumia kiama tweke ate tuthie we have a presidential candidate mutu gwitwo Matiang'i na ni agitwirite we maita maingi he is not a politician, he is a technocrat koguo nake are process ino ya kumenya gwika atia kudeal na maundu political na ngugiciria hi tugikinya mwisho wa mweri uyu ni ukorwo amenyete tona ithu no turake muteithia okora kungihoteteka ahote kwanjia kumenya maundu politics koguo kiama gitu kiri oho na riu ni kiranjia kuingira ground na gucompete na iria ingi na tutige gucoka okay ni njui kuri andu marahakiuga uhoro wa kuria Olkarawe ndikona kuuga uhoro wa Olkarawe ona ni no ngwenda gwikuria ona no gucoka ho no wa mbere ri ona ndecugire kumenya atiriri ate nduthie rurumagio ni maguta ma ciringi 200 riu andu aingi maranjira we marawe kiama kanyu gitina kinyia 200 but what is important andu acio maraikirie engineer Kegwa kura 198 andu ni andu loyal kwi kiama gitu kia Jubilee that to me is ni undu wa bata muno ona acio angi maraikirio kura nyinyi tondu kuri ndi akiuga maraikirio kura itanakinya ati mbeca ingiruta ciringi igana thiini wa M-Pesa ona andu acio maraikirie kura maraikirie andu acio angi all the memory undu-ini wa opposition no ngirora wega thiini wa kiama giki kia Jubilee kuria matura-ini ni kiama ona ninge itemiria thiini wa mwena wa mung'ethaniro kuratuika ati mutire no rugari ta ciama iria ingi niki kirathie na mbere kwanyu nyumba yanyu niki kirathie na mbere ku thiini aca nyumba itu ndi na thina ndakwira kindu kiria gikoretwo kiho ni uhoro ucio wa reorganize we are reorganizing ourselves na kaundu kau ni gatekaga a bit of time andu magaikarira ite na ikigio urugari majie kuruta wira koguo ni tukururumia engineer ya Jubilee niguo na inyu mwaje gutuona na gutuigua na tubukore kuria mashinani taru rucio twina mucemanio wa all aspirants aikiro ciothe thini wa region itu ya Mount Kenya
kuria Riburu mucemanio uretitwo ni mundu ugwitwo Matiang'i presidential candidate koguo with something is happening na nimukwaje gutuigua na gwituona tumurukia ndungi na no tuguthie mwena urengi kuri Gathoni tumurukia ndungi ni gukite kaundu kangi kege maine na goons micemanio riu thiko ici no nginya ukorwo na mbeca kana kiondo kia goons turarora ku twita bururi mara ru ona ithui ni horo tu surprise te muno na ngwiciria githurano cia 2027 ni gukorwo cire ithurano ditu muno ni undu wa maundu mere wagweta goons no ona the general population the citizenry turathie kuria mashinani tukirikia kwariria andu ona no ukorwo guthite hi macakaya kana guthite harambe no ugakora andu meyareteraini magwetereire ona ne marenda gugwitia ni marenda gwitia bia ciaku na hinya ona no marute bujo magakiriga nugo ni ta ithuiri tutire mawira ini mo tubeca turia twena tuo tunini ri ni turia turaharerera mabiacara-ini maitu kuganiriria here and there na turia mundu witwo Jose na ari angi makenjikeirie it's going to be very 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 difficult tucoka twigire uhoro ucio wa goons for the first time in this country hena kiundu giukite tutari twakorwo nakio na kindu kironekana kingiaga kumurikwo wega nitugukorwo na thina ta thirikari yuwi ona hihi igakorwo ni part and parcel ya kiundu kiu tondu ta njira uria anake mangithie mucemanio ona amwe mena kinya micinga makahura andu magatemengana na muthigari ona OCS kurahura ni aramenya na ndagitumana ona commander wa region ni aramenya uria kurathie na mbere na andu acio makarikia kuruta wira ucio wa waganu ona makoraga andu na mundu akainuka na agaikara mweri umwe mieri iri ndari aranyitwo na gutire statement iramekwo gwakirwo ro uguo rukiundu kiu no ukionekana hi thirikari ri ta yuwi na ena guoko thiini wa uhoro ucio na ni undu ungikorwo wi muritu muno na ni ngwenda kuheana muheano example ya bururi ugwitwo Haiti ni ukuririkana Haiti tondu turakire kumateithia ni turathiete kumateithia adui ka thayo no acocire na Haiti kugigakinya ati thirikari iria ikuo na ni thirikari ithure ina thigari na mbutu cia thigari na jeshi na maundu maria mangi mothe ni maremwo ni kuiga thayo thini wa bururi wao ri magetia support kana uteithio kuma kwi mabururi maria mangi through the UN ri ndukimenya kugutire bururi na ni uhoro ucio wa thugs okay when thuggery and goonism takes an economic turn then you have no country tondu andu acio kurio marariho. Let's come to ingire thini wa Mount Kenya horo wigie urumwe wa atongoria aitu especially aria meigweta muno makiria ni turaigua mutongoria wa kiama kia DCP akira aria angi thie kuria matura-ini wike maundu matiganite riu ndagika eno guo ungirora urumwe wa atongoria a Mount Kenya ni meguka na kiugo kimwe kana undu umwe ugukorwo ukinyitithania ruriri wa mbere ni wagakuga twi haria turi ni undu wakoga urumwe na moving forward tutire na choice tiga guikara thi tucire twaranirie na tunyitane urumwe witu niguo gutuma tuhote kuma haria turi niguo tuthie gikiro kiu kingi na githikiriria atetia yari especially turaria twekeheri-ini ri ni moigaga no mas makanyitana no mas makoro twekindu kimwe no umenye politics is a matter of personal interest atongoria acio othe utire mundu tare na interest yake kugeria kwi position ati onangia gukorwo niwe watuo presidential candidate ri wa the United Opposition ri no akorwo in a position ya kota kubagain for himself herself kana andu aria marakiruta wira nao thiini wa kiama na hau niho thina uri nikio kuigua sometimes na ni wega ujitikirie njugi uguo na ona eroreri ukigua mundu ta Rigathi akiuga ni akwenda ndio tukigire ki tuigire kiharo na agakiaria uhoro wa ona waine joku-ini mukame tondu eri ararora wingi wa andu especially in the National Assembly na ikero icio ingi tuthuranaga thiini wa bururi aingihi andu niguo akorwo na bargaining power
thini wa national parliament kana thini wa the political dispensation ire gakorwo kuo 2027 koguo na ngikiuga ciama collapse ogutigo no DCP ri I can understand of course yonde ko interfere na democracy itu no riu ri ararora ki hake because politics and I will repeat this is a matter of personal interest. Twena miakena tutigaritie mwaka mwe tuingira thini wa githurano na ndiraiguire thirikari ikiigwo kabiro-ine maundu maria ekite maria ekiire Wanjiku kuringana president arauga ati ni akinyanirie maundu maingi kuma health kuma githomo na maundu maria mangi mothe scorecard ya thirikari ino mwita Jubilee muramiona atia? Wa mbere angikorwo kuri gwakorwo kwina thirikari irutite wira watuhu wa mana na kwananga kaida kayo nino mundu gweto William Ruto came into the office, he got the presidency on the back a very populous an emotional community egwetwa gikutora ko mamuheire gitegeke with a lot of emotions ne mamwendete na makamutrust tondu makimunaga kanithaini na maundu-ini mao ono ngiamerire undu ungi matingegwire uhoro wa mundu ungi na all of them including myself they are mundu ni agitohota hai no kro hihi genuinely ni akuruta wira in fact ndo igaterere tondu atatire mwe na togari ne bakehuta hutagia ri ugikimuhe maybe shiringi 10 kuhutie mwe aturutire ra shiringi kenda tugithianga ri koguo no watho wa thi no nginya marehutia akorire marahutia kenda ona waingira onere mwe ratigara ri memethagiro magikatia makimienda we waingira ni gahutia acha ni de mundu trust tori andu ari muru na andu akiambu ni manjui scorecard ya mundu gwetwo William Ruto gutiri undu nayo niyo bara ire nene muno ibururi-ini uyu we ni ari horocio wa kuhenia andu na kugemia maundu na no wega tondu muteti ni ari kaundu kau tugika politics tuga ati wire andu uro umaire maheni mahiana tama no moyo makere na maheni mahiana maheni mundu ajirire atiriri scorecard yake ni very poor mundu ajirire atiriri wira wanyu ateti mwendagia mwihoko muhana hujia no mwakinya haria gutire ndogi mwikaga inyo wira wanyu na kwendia mwihoko tondu andu turoma tumerire no gatagati-ini kauri ni kuri a certain percentage as onogo ni a small percentage ikoragwo a genuine na ni marenda ku deliver on the promises kana ciiraniro iria merire aria mamathurite tukiori horo wa scorecard ya mundu gwetwo Ruto ri one tobe tukoro tuge twari na vision ya 2030 area and it was a good thing ya mundu gwetwo Kibaki and there are two things he maundu meri mekekite wa mbere the vision bearer dariho ya kiona vision yake haria agikinya no maundu maria mothe mundu gwetwo Kibaki envisionete magikwo na mekeke thini wa bururi niguo tume haria turi tuthie maybe if to a second or maybe first world gutiri undu ono mwe wikikite na tutanathie vision ya 2060 twambirio ni kwamba gwika audit ya 2030 tumenye 2030 maundu maria mothe twaritie ri niki gikikite na niki gitekikite gitekikite ri gikiagite gwikika ni undu wa ki hau tutiri turakinya na tutanamba kwirirwo horo wa 2060 twambe to audit 2030 ile tigarite miaka igana just about 3 years and 4 months ba twambe tuikirie o hanini thegi muno George Mara ni undu wa itemi riaku thini wa ndereti ino irathie na mbere na gathoni mwena uri ungi wa studio ni nguigire muno no ngwihoka riu ni hariria wega mwena ucio twire maundu mahana atia. Thegio muno Gicumwe Joseph na muri na muthuri ti Mara muri mukiro cio nge wa studio ni gutwambiriria wega ndereti itu muthenya wa umuthe tugithie na mbere na kwaririria uteti wa githurano kia mwaka turorete wa 2027 na mukiro uyu nge wa studio ageni itu ono ni marikitie gukinya na haha hakuhi nani turi na mundu gwitwo Godwin Kimani uyu ni muteti na ninge haria haraihu nani mwana wako umuthe turi na Joshua
Joshua Macharia na kioyo ni muthathauri wa maundu megi uteti. Godwin, reke nyambiririe nawe ngunyite ugenu. Karibu sana kwa Inooro TV uhoro wa rucini. Thengi muno ni ndi mwega pio twagwicokeria Ngai ngatho ni kuona muthenya uyu na kundua matigari ma muthenya uyu. Yes, thengi muno. Joshua, karibu sana uhoro wa rucini. Wakwa ni mwega pio. Ngaicokia ngatho ni undu wa gukorwo nginengerwo kanya gaka tondu ti kwagirira muno ngiagiriire no ni tha cia Ngai na ngakiuga ati ndirakena muno ngikorwo ngiaraniria na thikiriria undu mwe na eroreri a Inooro TV tuko tukiaria maundu maingi maria twitanyite na turakihoka maundu mothe ni maguthie wega. Thank you. Godwin, ngwenda kwambiriria nawe na ngwenda twambiririe na uhoro wigi maundu maria tukoretwo tukiona makihanika thiini wa kiharo kia uteti na ni uhuthiri wa nyanake cia guthoga thayo na muno muno hindi iria guoka ni micemanio ya andu aria makire mwena wa mung'ethaniro. Kuringana nawe woni waku, president ni aritia kauga gutigwitikirio nyanake icio gukorwo cigithoga thayo. Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen nake ni aritie miario ya atongoria cio agikiro kiu bururi-ini na no turathie na mbere na kuona maundu maya magithie na mbere na kuhanika ni kuga ati oriri urugari wa uteti urathie na mbere na gwakiriria. Ngwiciria mundu ugwitwo Gathoni kindu kia mbere ni nyambe ngwire ngwiciria nona mundu ugwitwo George na muthuri murataha mekirite thuti ni njikite karenda gatari na tai tondu jada wikarira giti giukorwo gigatagate wao daici twamwa George njaji na mari na gicimo hau mari ohoro wa kiama ndone handu aigwa wangici ani wajiko sorry wangici ni mami witũ hari akiri na bia geithike he handu aigwa wajiko ariririo hatire andu atwari ohoro wa guns ri ni otwetaga wajiko tugithurana thirikari no iho ucio ni mwana wa mundu kira nduna ni atiriri aingi matire koguo ni kwenda kwao ni mihuka gukorwo imuturiku gutire mundu wikindu no gacoka ngeuria atiriri amara organize guns ici ri ni amama ire handu hau kugo tukiorota guns tukamba kuyorota to taru ira ono ria homa bikurathina na mbere ri muri ta ateti riu kana tani ta muteti na kio ugo nikio jikite gaka toni ria kweherania nao juga nyingu ikara hudi wajiko no ndwathe okugia wajiko ndio murike na maitho makwa ni tondu andi haho ugo ndireciria ngauri atiriri rimwe turahura thirikari rimwe tukahura uteti aya ngime mwana wa mung'ethaniro no gatakati-ini kau no ngiuka hau arugame hau gatakati ni nie ndikimani ni inyue muri andu a mohoro tondu ngwiciria ngoro ni hendu tukorona na ngwira twariririo muthiri ithuĩ ta andu a mohoro tondu ndanagithomera uhoro wa gutangatha ri ni turaitemirire ragirire ni haragite mundu ramenyete ati na handu ni handu harabangwo anirire na document ati undu ucio handu harabangwo gwikika niguo twakiuzi munene wa borithi ati twakwiria ha hena thina na ndwoire ikinya kugo ndikwira ati tuikanirie ciugo ati uyu ni wa ne mareka wira mani atiriri atongoria twacagurire niyo mbegu ya twacitwaigire hu mbegu njuru biu na niyo tubatie ku blame na maratika advantage ya gukorwo mihuko itu ndiri kanyamu o uguo tu. Yes. Bwana Macharia, woni waku horo wigie maundu maya mathiete na mbere na kuhanika megie micemanio kwaga thayo ati ateti matire na mweke ucio wa kwaraniria na Wanjiku kumera hihi nie ndi mwagiriru muno gukira uyu ni undu wa maundu maya na maya. Kindu kiria ingiambiriria ni kuga ati kwi maundu maingi turekereirie thiini wa bururi uyu tugakorwo ati o toria ndaiguite mundu ungi akiuga ati he nyamu yaugire ati ingirie kamutwe hanini yacokire gwikora ati mutwe kana mwire wayo wothe wi thiini kaundu kau twanjirie gukambiriria o hindi iria ciana ciakoretwo cikiandamana guku matauni-ini tukianjia kuona ati andu acio ni manjiriria kwandamana ni undu wa rights ciao okorwo ni maragiririo horo wa finance bill na kiria kingi na riria makoretwo na kanya kau ga guthiururuka mambirie kuhandirwo guns o hindi iyo kugo kira nie ingiuga ri twahota gukorwo ati he handu turoretie bururi uyu tondu kiria twagire gukorwo tukimenya ati thiini wa utongoria
president we mwenyewe ena muthigi wa gukorwo ati akirora kindu gigwitwo thayo thiini wa bururi witu wa Kenya na tungirekereria oko ni guns ta icio cianjiriria guthii uguo tuthiite ni ukuririkana he muthenya kuria Naikuru kurakoretwo kuonekete uguo ngari irahurirwo turacoka riu turona ringi kuria muthenya wa ira hindi ya Linda Mwananchi ni turonire maundu maria mothe marakorirwo makihanika no njuge ati maundu maya ni maroikaine mbere na koguo ni kindu kiragire gukorwo gikirorwo to ni ukuririkana governor wa kuria Homa Bay ni akoretwo aritie na akianjiriria kuga ati kuria andu marahanda guns na kioyo ngi akauga ihi ni kaundu karabangwo ati niguo inyui ni nyumurahanda niguo ari angi maguka ri matuike ati yani ni njikanirio iho twakorwo tukirora atiriri tungirora ati uhoro uyu wa guns ciahota gukorwo ikirehe thina to ni ukuririkana muthenya wa ira ungifuata uria wothe kurathire kuria Linda Mwananchi marathire divert barabara iria marageraga maranjiriria kugera barabara ingi makigeria gwetha ati o njireria magutigirira ati uria maraimite ati ni makuingira thiini wa tauni ri matigire ni makorwo magikatia makiingira koguo hena kaundu gaicoka irakorwo ikiroranio ithui mutikuingira guku na ithui no nginya tuingire to maratigireithia ati kuona ati ona kana gutuka gwatuka no nginya makinye kundu kuria koguo tukauga atiriri ungirora hindi magithie kuingira thiini wa Homa Bay town ni rakinyira handu na kurarehe thina muno na turanjia kuona to indo imwe kana andu amwe ni marakorwo magitutwara live turanjia kuona ati guns imwe ri irahandagwo kundu githaka-ini ati ngari icio igithi kuhituka ni iraikagirio mahiga na ikigiririo kumwe gwathi gukahingwo bara ikigeria kuonania ati atongoria aria marari thiini wa Linda Mwananchi ri marakorwo makimera no nginya tuingire koguo ni maraugire ni ithu ingi na no nginya tuingire tukarora kaundu gaka twahota gukorwo twikinya kuria bururi ule wa Haiti uria ithui Kenyans makorirwo makineana security thie ikarore guns iria ciakoragwo ikigia bururi ucio tungikorwo tuguthie na njira te ihana uguo twahota gukorwo twikinyia bururi uyu witu haria Haiti ri na Godwin o tugithiaga na mbere horo ucio twathie na mbere na uguthoka micemanio ya uteti ni kuga bururi wahota kurika irima-ini iriku na ni handu twanekorwo na ta hindi ya mwaka wa 2007 no tondu micemanio ino ya uteti ni kuo atongoria ya makoragwo na ihinda ria kwaraniria na muingiri na twatigia thi wa mwaka umwe nigetha tukinye githurano kia mwaka wa 2027 ri na muingi ni ukoretwo kinegena ukiuga amwe ya atongoria aria mathurire marutire wira wega ri mekugia na muingi ukugia na mwekio ri kungi wa gukorwo ugithikiriria kana kwaraniria na andu aya tondu twanona nginya magongona ma kanitha magithogwo muingi ukagia mwekeri wa gukorwo ukiaraniria na andu aria hihi maranyotera ituru na ikio ndauga atiriri he hagukinya thaa ici na ni hakinyu andu aria mena mitwe mega thiini wa bururi wa Kenya tawe kana gicimo ngwiciria umuthi uyu tungithi tugithenya na inyui handu we ni ukuhurirwo makofi nie ngirirwo muriega nawe wauga muriega na nginya kugwo ngemi to witikitio muno he handu ha gukinya ndiganirwo ndiyo nyabe menye ndi mu Kenya na ntakuga atiriri hindi ya covid yoka ri twekire kindu gitagwo sanitize higo ciothe nginya ngimenya moko no meruhe gukira uthio kugo tutiethambaga moko tene turamethambire covid yoka umuthi uyu twina covid ingi guku igie siasa tugi atiriri ungirora wega siasa ici turahura tha ici ri ciena maruru na ciena machungu na nginya Wanjikuri ratumika kuhura na haro ici ri hatire kindu ateithikite nakio kuma thirikari-ini no urathi kuikia mahiga macio ngauga atiriri ithu andu a mohoro na ndite omwe tondu no hari itakire associated na Inoro kana Citizen kanegi ithu twina wigiririku mundu ta George ugu aruga we ni mundu ukinyanirie ikiro cia guciautwika ati no wetikirike turugame na iguru ngai imagine tarugo gone kundu ta Inoro ri thiku citigarite ri tuinge thiini wa county twina 47 nino nyende kugia na tafarira egwitwo gite kia mwaki kana jongwa ya mwaki andu aya tuma commit thiini wa mbere ya muingi ciurisha muka kamuria hari I have some idea aige makao mandikirwo ciuria makurio tuturumane nao turugame na mugambo ucio mwe tondu reke ngwire for instance twabe twari horo wa Inoro ni aragia ma iyo mamwaragia ri mutigethera kanya andu aya moke
mumamurike ongoro ndiri mwega tau to thaici ri kwina atunete atongoria makiaria uru mundu ucio hagite mundu tungirugama amwire ndurekoria kwagirire nyurahitirie witwire muingi mundu murekiei ndagacagurwo toru twathi na mbere ngirira no ukurira ni ngwiciria kiria kiega hakinyite ni twiyumiria andu aria mendete bururi witu wa Kenya tuge cigana ni cigana tugicagura mutongoria tucagure tukimenyaga turamucagura ki atia reke tugikinya no kuone kwandikanira ati mwananchi wa kawaida wa Wanjiku areherwo iratathi na mundu ucio arehe iratathi tusaine ici watwirira ihinda ria nuthu ya tamu yaku ri ukorwo wikite atia na atia no tukire twakorwo hau tondu tariu nigetha President William Ruto athurwo mwaka wa 2022 athiururukire county ciothe na magikanirira thairi okorwo ni atumia inywe murenda ati okorwo ni andu ethi okorwo ni county guku inywe muri arimi inywe guku ni kwa iganda maundu maria mothe tugeka na hono ndira gucokia gwire atiriri hindo twekirio ni kwenyo twahenirio toko tiahenirio ri ni tungieretwo atiriri ta Wanjiku mwa gwika o ri Wanjiku ugeka atia toto muthi ri ni wantu ahagoroirwo mundu atoka niwe witu kana we tugite deputy president idarutirwo ahagorwo ri aria matigirwo ho ri niki muteithĩtie nakio mbuge hatire unikio ndera kuga atire ithu na tuheo watho ta Wanjiku ati hangituika mundu ndawe koria kwagirire ni ikarenja tumufute tondu agreement yu tugete ni gututhondekera barabara ya kuma haha turi kuingira tauni ni uthondekete ni tusaine ona go tugwita ginya mawakiri na nene a supreme ni tukinyete hau kwaria ma bwana Kimani tajira atire gwatwari horo ama tuge kuruta Nyandarua ri kana kara uku twa kwena igweta ri ano njugere na kazi ni ciakwa cikimete kara utwo nio marakiria tha ici ri kara unyonire barabara cigithondekwo kara ugwe kundu mundu ari magamboga ikaga guthie thoko nyura barabara ithukite andu acio niki mangirekire no ngimaigua kiriro kiao nugu niko tufatie kurania gathoni no ngigua kiriro kia andu aya na kindo gatuhe Wanjiku ru thaici nyemenye tuge atiri mwanja gura ndi Kimani ndamwirira no aikodi kuhingio guo ri itana mutera mahinda maigu miaka 5 ri mutinde menjehere yes Joshua Macharia muingi ni tondu uri na hinya muingi uri na hinya ucio wa angikorwo mutongoria mutiganire nake hari makinya maria mungirumirira no niki gitumaga ona angikorwo muingi ukwambiriria kunegena mwaka wa mbere thutha wa githurano megweterera miaka ena ni kumenya matari mamenya hinya wao kana niki gitumaga makorwo ati mundu no eterere kugieka miaka ena etereire githurano kiria kingi akaroka ti guthura kuingata uyu nyambe hutie kaundu kagwetwo hau kabere hanini uhoro wa uria tungikorwo tukiendia kana mundu agithie endie cera ta muthuri uria ni akorwo akigweta tari kwendia arakorwo akiendia cera na tugakirora muthuri murata haha akiuga ati no tukoragwo tugithie thiini wa media tuthie twiiturure reci andu aria mararugama tari ndagika ino ungirora andu aria mararugama thiini wa bururi wa Kenya na muno makiria mundu uria uraria na ruthiomi ru ndiraria no twage kuiganira inoro na twage kuiganira kuria kungi kiria nie ingikorwo ngiuria reke andu aya mothe mundu wothe urenda gukorwo akiendia akorwo akinengerwo chance ati mundu ukorwo ati twathie kuria Kiambu ati ni ukorwo ati mundu wothe kana wa UDA kana wa DCP kana wa Jubilee kana wa DP mundu wothe na kiama kiria enakio akorwo akirekererio tuma hau twathie kone kuria marakiri muthenya wa ira Linda Mwananchi ati makorwo makirekererio kwiiturura kuo kiria turebatara ri ni thirikari ino ikorwo ikimenya ati mundu wothe ni arakorwo ena right ciake cia gutigirira ati ni akorwo akiheo kanya ga kwiendia niguo wambiririe to riu no unengere muthuri uria kanya umunengere mathaa meri angitua gututariria tumaundu turia tuothe angikorwo agika nake Wanjiku ihari uguo otoria tugo horo wa public participation iria yekitwo ni president hindi wengi twakoretwo tukiona ati ni athiaga kundu agathio kone kuria gwitu Muranga akorwo akirora ati Muranga ri niki kikoragwo kundu kuu kwina cash crop ta macani kwina kahwa andu acio ni marimaga okone iria kwina kindu gigwitwo okone makadamia na marigo kundu kuu ni gukoragwo koguo ri interest cia kuria Muranga ri ticio cikuria Karau ku kwagwetwo tondu kuria gwitu gutire na waru ta iria cikuria iria ritu no riage kuigana na ria rikuria koguo ri kuria mwena wa Karau kurabatara ki maybe ni kurabatara kiganda kia kindu gigwitwo waru no na kuo kuria Kirinyaga ri kirendeka kiganda kia nyanya
koguo tungikorwo ati twage gukorwo ati andu aya ni maranengerwo kanya ga guthie kure macinani meendie no tukorwo tukihingica koguo kire ni ingiuga president wa mbere akorwo akinyita muthingi wake akorwo akirekererio ko ni maundu maria twagweta horo wa goons ikorwo ikirugamia ndigakorwo ati no kanua turakorwo tukihuthira tondu toiguire CS Murkomen akiuga ati andu acio ni marafuatwo nituronire ngatheti ya muthenya wa ira ikiandikwo ati andu aria makorirwo makigerwo ngero kana makiuragwo kuria Olkarau ati ni manjitie gwika uthuthuria ndireciria ati ni maundu maingi thirikari yagirwo gukorwo ikieheria kanua ikorwo ikiingira thiini wa cieko-ini niguo tukorwo tukirekereria mundu wothe kwiyaria nake Wanjikuri ni agakorwo na kanya ga kuria mundu gwitwo gicimo tono watwira ati ni wenda kurugama guku gwitu thaya ri ni uramenya gwitu kwina kina nake atwire ni ati angituteithia kumania na hau twanjiriria guthurima andu aya ri tukahota kuigirira ati mundu uria mwagiriire gukorwo akinengerwo kanya gaka gututongoria ningukuritie kiuria kingi Wanjiku kwambagia kunegena mwaka wa mbere na ageterera miaka 5 nigetha akaingatithia mutongoria ucio kiria ingiuga no horo ucio wa guthurima mundu ucio tondu tungigia kanya ga gukorwo ati ni urathurima mundu ukorwo kimenya mundu ucio hana nyironire muthenya wa ira kuria Kiambu maundu maria marakorirwo makiumira ni turona horo wa ciama ni irakorwo ikirorwo muno na Wanjiku kiria ingigweta muno ni horo ucio wa guthuthuria andu aya tukorwo tukimaigira ratiri-ini tukorwo tukimenya atiriri mundu uyu uri no tumunengere kanya gaka na to ni maguka mena tunua twega muno to muteti akoragwo hana mundurume agithie guthaitha muiritu ciugo iria akoragwo akihuthira kinya mundu uyu akorwo ni akumuigua na etekire gukorwo akiingira gwake no akorwo akiririkana atiriri mundu uyu uri ni tukwenda kumenya history yake kuma haria kiambiriria ndigakinyagia ati miaka 5 ati ni akuingata mundu tondu he kaundu tukoragwo nako ta Kenyans gauka kuingata mundu ukiririkana githurano gia 2017 ni twakoretwo twina kiama kia Jubilee na kiria andu aria twari thiini wa Mount Kenya na andu aria mari Rift Valley manyitanite makiuga ati ni kuingata mutigaire Raila Odinga tukauga atiriri turenda ati ni ng'ania tutarenda hari ungi ningi turenda gukorwo tukieheria giti-ini igakorwo ati tutirathura mundu uria wagiriire ithue tuthire haria ballot paper-ini na ballot box-ini wandike na wikie box-ini ngienda kuingata ng'ania handu ha kwenda kwamba kumenya atiriri niki ndirenda kuingiria tondu uri uroka kuingira thiini wa miaka 5 niwe wina bata ukira uria we urenda kuingata thekio muno bwana Macharia ndumwe na Kimani na no tugukorwo tugicokereria no kwa ihinda riri reke tukorwo tugithie o nginyagia kuria matura-ini tondu ino ni tabarira ya uge waku ni twendaga kuigwa woni waku wigie ndereti iria turi nacio na tukwambiriria na kuria kaunti ya Nyandarua guku tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Simon Gure. Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete kahinda-ini gaka turi gatagata-ini ka mucii munene wa kaunti ino ya Nyandarua Olkarau tukorwo tukiigua uge wa muingi wegemainie na gitama kia uteti kia mwaka twerekeire na hihi uteti uregariura na njira iriku. Okay, maritwa makwa ni njitagwo Joel Ngatia na ngiri muikari wa ugu Olkarau. Uguo uhoro wigie gitama gia 2027 ni very simple, ni kihuthu tondu ni kiigite. Uguo ronire Olkarau tweka automatically ni njira turatemeire andu aria angi na nikio rona okuria twathie andu othe marauga no one term okuria twathie no one term kundu guothe ni one term. Uguo ronire Olkarau yeka ti utindo kiuria ati ugaiga ta 2027 tati ni kwigite giraudi ni turathikiriria na giraudi irauga tukite kuhata na gutire mundu no mwe turatiga acio othe me haria to mathukitie maundu mothe. Ugicothiriria wone thirikari teno twinayo for now andu ingi ni matiganite muno mucii magatigana ni mathina maria me micii ciana igatiga thukuru ciana nini ikagia mahu ni tondu aukorwo itire thukuru uguo mawira makahingwo ni maundu maingi muno mathukite ona matatu no irakaya tondu ngari iratinda barabara igathukuma igacokania ngiri ta 12 igathii bombo-ini kanywa ciringi 10,000 igatigia uguo maundu mathukite na raini. Uguo turekire Karauri ni undu uronania ati wazi ati thirikari ino hatari undu ta ngaja giki ni kiruhuho na giguka kihatite ari othe me thirikari-ini tuigirire andu angi uguo ni undu wiigite automatically. Amaritwa njitagwo Mahia ni nie chairman wa Ndudisa sub county ya Olkarau na guku Karau ni kwega kwina thayu kuma hinde ithurano cirathirire
turonia maundu maria maragire kuo maundu ma haro no ithuĩ tũrĩ andũ aikaria Karau tũtirenda haro no tũgacoka tũuga 2027 siasa cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciratemire njĩra tondũ gũgathio na ũrĩa kũrekirwo gũkũ Karau tũgacoka tũkauga tũtirenda siasa cia haro tũrenda siasa cia thayũ ũngĩrora wone ũrĩa kũrathiĩ na gũkũ Homa Bay andũ mena mabanga na hiũ mathiaga gũthũkia mĩcemanio yene tũkauga ateti marekwo meke siasa ciao na njĩra ĩrĩa ĩna thayũ tũgacoka tũkauga 2027 tũkarora mũteti kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte no ti kũringana na mũrengo ũrĩa arĩ we woka wĩna kĩama kĩrĩa ũgoka nakĩo kana nĩ kĩrĩa kĩrendwo kana nĩ kĩrĩa gĩtarendwo bata nĩ ũkorwo nĩ ũrutĩire mũingĩ wĩra ithuĩ nĩ tũgakũhe gĩtĩ no tũrenda thayũ Ucio niguo ukiri uge wa aikaria guku ni maundu tugukorwo tukirora guku matura-ini nigetha hihi tukorwo tukigua ona ta kuria kungikina ngobu icigo ciothe ithano cia umbunge guku thiini wa kaunti ya Nyandarua uge wa muingi ni uriku oriri ithurano cia mwaka twerekeire cithiite na mbere gukuhiriria no gwa kahinda gaka ngucokerie Mwaro studio kuma guku tauni ya Olkalau kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Ngure. Regio muno Simon Ngure kuma mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni guturehera uge wa aikari a kuu reke nyambiririe nawe bwana Kimani ni njui no athikiriria andu acio maria maundu meri matiganite me kundu kumwe no ndaigua ta maria maundu meri matiganite he wauga tugokira kuhata na he wauga tutikarora kiama tukarora mundu ekite atia andu acieri tukirora mwaka wa 2027 ni mwena uriku ukagwa no ritu mwena wa gukira kuhata kana mwena wa tukarora mundu nikiekite he kiuria tukuranetie twaga turore mundu no turacagura taru wa gukira kuhata ri heno ndungi o itika kuhata twaria ma werokira kuga fagia yote no he uroka kuga atiri ngorora no a very good example na ndienda kuhiga gutete kwaria ho wegie muthuri ugwitwo George ta Jubilee umuthi undina andu tata tuguo njui marutete wira mashinani murucio no akiama kia Jubilee he MCA wa gwitete kwa Kamau Kamamu he maundu wekite mafata no tondu wa kiama ri no gitume aikioja ipate affiliation citu na cio ici ku nyinde uga atiriri kindu kiria kiagirire ntombe turiganirwo ni uhoro wa ciama twicirie uhoro wakwa ni nturiganirwo ni uhoro ni ndi mugikuyu twicirie uhoro wa ithu tuikaraga Nairobi tondu reke ngwire umuthi ukugitwika he mwaki wa kana mugithi kuhoria mwaki ucio mutimenya kana ni mugikuyu urahoria mwaki kana no tuhoragia turi andu menda-ini koguo tha ici nyinguga atiriri uguo mararia ni marakiaria na mundu ni woni wake ni mwitikiriku no githie kuhata ri tamenya urahata ucoke ureheke ndukahata na kihato ucoke thutha mwaka umwe ri wajie kuria kihato ndakigire ku haria gukahata ringi reke tu concentrate na kurora turacagura na turamurehe eki atia na ni atia ekite o yes masalia mutino wa ruthiomi rwa tugokira kuhata kuri uhoro wigi atongoria aria turathura o tukimenyaga taru mwaka wa 2022 ni kwari na ruhuho taru rwa kiamata kia UDA ni tugwikora hau na mwaka uyu kana mwaka turorete kana ni twirigireire kuona utiganu ruhuho rwa ciama kana kurora mundu wira wake wa mbere kuringana na uria ndorete ni gukaringana niku tari ngirora andu aria makorwo makiaria haria ni Nyandarua muno makiria specific makorwo makiaria andu a Olkalau ugiririkana wifuire yari kuo ya UDA hindi yo 2022 kuria Olkalau yakorirwo yu mugaru na to Olkalau theri ungirora Nyandarua ni kwari na kiama kia Jubilee yakoretwo gikioya ite thiini wa Nyandarua county cia ria ngaite igire cia MP undu ucio ni gukorwo kionania atiriri Nyandarua ingifuata muthuri ucio akorwo akiaria wa keri ati matikarora kiama ni magakorwo ati makirora mundu kuringana na wira uria akoretwo akiruta koguo ri ni irenda gukorwo kionania atiriri
he ucio akiaria wa mbere akiaria uhoro wa kufagia na ndĩreciria nĩ arabuata wave ĩrĩa ĩrakorwo kuo na ĩrĩa ĩrakorirwo na ndagĩka ĩno ĩgĩthiĩ Olkarau tondũ nĩ ũkuona atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo DCP ĩrakorirwo ĩkĩendia mũno thĩinĩ wa Olkarau na ĩrakorwo ĩkĩonania tũmaũndũ tũingĩ mũno tũrakorirwo tũgĩthomwo thĩinĩ wa Olkarau no ũyũ wa kerĩ rĩ agĩtwĩra atĩ ũhoro wa tũtikarora kĩama kĩndũ kĩmwe niĩ ingĩgeria kũgweta na ngorwo ngĩarĩria Wanjikũ harĩa hothe arĩ agĩkorwo biũ kwanyu nĩ gũkoragwo kwĩna gathĩna kau ga gũkorwo atĩ tũkĩrora kĩama tarĩu ũngĩrora kũrĩa gwitũ Mũrang'a ndĩreciria ithuothe andũ arĩa mathurirwo MP othe nĩ a UDA na koguo no njuge nĩ kũmwe kwahutĩtio nĩ wave na maybe no gũthiĩ ũndũ ta ũcio ni undu wa kurora andu aria marakorwo ati county ciao kana thĩinĩ wa matura mao ni makoragwo na wifu iyo ri no ndimere makorwo makirora muno hindi magakorwo magika nomination magika nomination matigabuate ati maybe ati mundu uria woka na mbeca nyingi maybe mundu uria woka itura riao maybe mundu uria yani matikanarore marore mundu wiki mundu kiumbe akorwo akirorwo atiriri ati uyu no tunengere kana no tumuthure thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa kĩama kĩa DP tukorwo tukimunengere kanya gaka arirukie bendera ya kĩama kĩu koguo magika nomination ni magirwo gukorwo makimenya ati nomination no ikorwo igiplay part ta githurano kĩrĩa kinene koguo mangia gukorwo ni makarora muno hindi ya nomination no makorwo makigera ngero hindi ĩrĩa magakorwo makirikia nomination icio no ni ikorwo ni ingĩũrio ri although ingĩheana mawoni makwa ri ingiuga tutikarore kĩama tariu no ndore andu UDA tondu andu aria ingi mathurĩtwo thĩinĩ wa Mount Kenya maumĩte thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kuri mũmbunge ũngĩrora ũguo wone atĩ ũyũ no ateo nĩ ũndũ wa kĩama no ũngĩmũrora kĩwĩra ri nĩ mũndũ ũngĩtĩra kũndũ kũu gwake ũrĩa ũkoretwo kũhana warora barabara warora mathukuru warora kĩrĩa kĩngĩ ũkona atĩ ũyũ nĩ mũtongoria na nĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩtwarithia andũ ake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no rĩu rĩ nĩ gũgĩthiaga kĩũndũ gĩgoka ũhoro wa mũthuri ta ũcio angĩkorwo itũra no rĩgĩeta mũthuri ũcio wari wa mbere wa kuga nĩ gũbagia tuge atĩ tũgabagia kila kitu atĩ nĩ tũrenda kweheria tongoria aya atĩ nĩ tũrĩrũgamaga handũ tũkauga ng'ania bagia ati tondu maybe ndari thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa hihi niĩ ingĩenda kana thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa tũngiuga atĩ gĩgwitũ tũngĩkorwo tũkĩhĩngĩca tũgakorwo tũgĩtwara bũrũri ũyũ o ũguo auga 2032 ningĩ tũgathiĩ tũgĩbũti ũhoro wa gufagia kana kweheria mundu Thengiũ muno bwana Macariana no tugukorwo tugicokereria na nĩ ngatho ona kuri we mwirereri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku tukĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mwerekera wa gĩthurano turorete kĩa mwaka wa 2027 kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Nyeri tauni ni kuri gathwa Gachagua roka ku activate ground Jumaine no turoka mweri 18 uyu wa kanana Muriega njĩtagwo Peter Gicuki chairman Top Alerts Kenya nĩ ngũririkanagia kaingĩ nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno harĩa ũragũra mũgũnda amu mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Haha ndũgamĩte nĩ mũgũnda-inĩ witũ mwerũ wa Juja ũrĩa tũrakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene. Nakuo Joska Kagudo Road kũrĩa tũgũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000. Tũcerera Ruiru Town kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets. It's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover.
Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda, Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya, Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Twacokereria nĩ ngatho mũno makĩria mwĩrori wa Inoro TV harĩa hothe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ na nowe gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte ũhoro wĩgiĩ mĩbangĩre na ndama cia gĩthurano kĩa mwaka tũrorete wa 2027. Mwena wa studio ndirĩ gũika ndĩ na George Mara, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na George Mara nĩ ngũthikagĩrĩria athuri arĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na kĩrĩa marauga ona makĩendaga ũtongoria. Marauga atĩ nĩ gũkinyĩte ũtongoria na ateti makaga hadafu tũngĩciĩta ũguo, na nĩ iguĩte irumiria cikoretwo cigĩikanĩrio mũno makĩria na nginya kũrutana nguo rĩu cirathiĩ ciki upgradeaga thiria ciarumanagwo hau kabere. Ona itanacokia kĩũria kĩu nĩ ngwenda kuongerera hanini harĩa hahutio nĩ mũndũ gwĩtwo Macharia na Kĩmani na Gathoni ũhoro wa Olkarau, tondũ onongorwo ithuĩ nĩ twarũgamĩtie mũndũ tũrĩ kĩama kĩa Jubilee na gũgĩthiĩ ũguo gwagĩthire ũhotani wa DCP nĩ warĩ mwega mũno, tondũ na hũthĩre ciugo cia gĩthũngũ, it helped to demystify William Ruto. Nĩ tũronire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto andũ mangĩbanga na marie ũndũ ũmwe na maikie kura na magitĩre Ruto no ainũke. Neyo nĩ message ĩratũmirwo kũu Karau region ya Mount Kenya, ona Kenya arĩa angĩ mendaga kũingata mũndũ ũgwĩtwo Ruto, tondũ twa andũ a Central mendaga kũingata Ruto. Andũ mendaga kũingata Ruto nĩ aingĩ, nĩ maronire atĩ mangĩikia kura na marangĩre William nĩ akainũka. Ona arĩkĩtie kũheana mbia kinya akagũrĩra andũ iratũ. Nĩ tũthiĩte campaign nyingĩ no ndiraigua kũndũ andũ magũrĩirwo iratũ. Nĩyo ya mbere. Ona rĩu tiga sarakasi cia boat kĩratũ ũgathiĩ ũkagũrĩra andũ iratũ. Ngwĩciria he mũndũ wakuĩte campaign icio kana arĩa makĩbana campaign iyo na njĩra ya ũhũthũ mũno. Koguo ũhotani ũcio rĩ andũ a Karau, I want to congratulate you andũ a Karau. Ũrarĩ wa bata mũno moving forward as we race towards the 2027. Tondũ tũronire tũngĩaria na tũnyitane mũndũ ũyũ nĩ akainũka. Wa kerĩ nĩ mahuti ũhoro wa ũtongoria na ngĩongerera njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ and especially andũ a gĩcigo gĩkĩ gĩa Central kĩrĩma ndiĩ kana nguga mũtego kana gwĩta vicious circle, tondũ tũkoretwo twĩna mũthako tũthakaga, ũgathakwo nĩ ateti na ũgathakwo nĩ aikia kura, tugakorwo turaka mũthako turathiũrũrũkana ũguo. Mũteti oimĩra na nĩ tũkiumĩrĩte rĩu wĩra wake nĩ kwĩranĩra ciĩranĩro. Rĩu ũkugĩte ũhoro wa kwĩranĩra Faith no aingĩ meranagĩra kinya na maũndũ wenye ona ikacoka gwake mũciĩ akĩo ĩronio ngũkiugĩte ũguo kĩu no niĩ ngwĩranĩire. Nake mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa ndũkanone tarĩ mũndũ mũritu, nĩ mũũgĩ mũno. Wanjikũ nĩ ohĩgire na yamenya kĩmũndũ kĩrĩa nĩ kũhenia kĩrahenia na tona nĩ arahenia ndigũthikĩrĩria ngorora mũhuko. Rĩu ngĩrora maita maingĩ ona matikorwo magĩthikĩrĩria tũroiga ona waigũ makĩhũyũka makorwo makĩrora mũhuko. Wakĩrwo nengera kĩrĩa ũranengera gwĩkirie kura wĩke atĩa we ũthiĩ na ninjĩke atĩa na niĩ thiĩ. What am I saying? Rĩu tũratwĩ mũthako-inĩ ũcio ũguo na ndiĩ tũkaũ break rĩ. It will take a miracle to break that. Tuikare thĩ twaranĩrie ithuĩ tũracaria kura na arĩa maraikia kura tũranie rĩu finally. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kwaria ũhoro wa maendeleo tondũ mũteti ũgĩthura leader rĩ ũmũthura nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo akũrũgamĩrĩre akwarĩrĩrie na agũcarĩrie indo
na cirugamirire na arehe development. Angikorwo toguo Macharia roiga he muteti irrespective ya kiama ona utuika imwe amwe no tumare no tugukiraga na ni arutite wira ri no amuthurite arute wira ri wake muingata ndiki kiuria kiu ni tukwenda twiyurie ona wituika kuri amwe ni undu wa affiliation no turemwo ni kuruta wira nao ciama cio ni ciivata muno tondu wina kiama kiraigwi kana region iri oriri kiama kiu ni kihea mundu percentage utongiari horo wa percentage ni kihea mundu percentage anything between 20 30 40 ruwe ogigicariria 20 ri na plus 1 ri no akiona okirekuo ku kiama no gikiribata no tutiga guciikirira muno tondu imwe ona itire manifesto ni individual ucio kurugama hau ahiana tari party leader ona Wanjiku kaingi ndamurikaga uhoro wigi manifesto ya kiama Wanjiku especially wa Mount Kenya haha mweshimwa na mukirina kifaru kirito muno makiria mathiaga na emotions no already emotions ilia nyingi muno makiria na nikio tugikoraga handu tutari na atongoria aria marafatarika Wanjiku thaa ici tugikinya 2027 ona korwo ne gukiria besha afatie kwiyoya ati Wanjiku de kwenda ita mucemanio na nikio riu haria bereri na especially hindi ya mundu gwitwo Kibaki ni twakoragwo na programs ciakoragwo sponsor ni andu megwitwo Center for Multi-Party Democracy ndikana andu acio no magituraga na andu acio wira wao o kuria makirutaga mbia ni manyitanagira na thirikari guthie matura-ini kuhe Wanjiku horo akamenya first of all to understand constitution itu onogoro tiyo the not very deeply but at least superficially akorwa kimenyera constitution yugite na haria mwitikiretie no ria ngimihuthira na democracy ni kuga atia ru maundu macio mothe ni meheririo ona ndigwiciria thirikari no ikuo ya UDA ona no itikire andu mathi makavurithio horo wa democracy o marenda guthi kuhe andu mbia marithi andu raini na magure ona kura gwiciria kugura kura ni kuo democracy yao ru Wanjiku kumucokia raini ni ithwe turathurwo tucoke kuria mashinani na twitikire onogo ni tukurubu tunini kana town hall meetings twajie kumwariria na kumuonia bata wa gukira na guthura wikia kura na guthura mutongorire wagirire uri ugirehe development haria matura mariari na even at the national level neo jukumwira twinayo Wanjiku, as you say, and I agree with you. Do we ni mundu wa gucaria mundu ra ukomo entertain. Lucia se tuketare entertainment no horo wa irumi. Tukiari horo wa irumi. Yes. Neju adwigera magwikia kura 2027 ire. Onogoro mari aciarere matiaikirie kura hindi yo na no korwo mati understandaga what was going on. Na niguo tugie na bare atwari nao 207 208 ri kwanjitie na kaundu tagaka uguo irumi uria karuma ngania uria karumanira mweno ucio uguo ukaruma no onange magetwo madoa onange makoiga mwaga kunjikiria kura mumenye imwe tribal so on and so forth runi turajia kuona especially and I want to single out mundu gwitwo Ndwale Ndwale na ajire guturumana na turumite muno ona mundu gwitwo Badi na ni CS wa finance ni arumaga Gikuyu ni ndikira gikimoragia na ngithie mabuku-ine more than 40-50% ya budget iria thomaga ikorwo contribute tene andu aya arumaga uguo takuga tugia ko contribute ri ona kada ikorwo wira ni twaririria horo wa Ndwale mundu ucio gutwita hiti rurire rugima andu abata ruwe Macharia tiga gutheka we hiana hiti wena kwagini ni ngihiana hiti ciwari na mundu ucio miaka 10 ya uhuru I elevated to a very senior position equivalent to a cabinet secretary mundu ratho in fact in terms of seniority majority leader no rumireire hihi deputy president na hi speaker kuni mundu gikiro kiu ndiki iguru muno na miaka 10 ahiro iro cio ni mundu gwitwo Uhuru andu aya areta hiti 2022 moimerire makiinaga uria magokira tene magathure William Ruto arahe mundu wira
statistics ciugaga almost 49% ya kura iria William wondire ciumite kirima-ini giki koguo by extension mundu ucio agitine kiu ni undu wa kura ciahenirwo ciairwo William Ruto agacoka akagaruruka akaruma andu acio ona kuria ikaraga hana ndirigwa ikara hana Muthaiga North ona no kono mugikuyu kimwendeirie na akagaruruka ageta mundu ucio hiti ni ndio ni narrative ino marenda kumitindika ha kumikinyia ha na yo ri tukuregana nayo no uhoro wa guturuma ni tutige gucoka kurumwo ithu turi andu abata andu twiteire ugima witu gukorwo twi hamwe gukorwo turi a Kenya na kuruta wira witu na mundu ucio atwika uru muno na aria angi maraturuma na maundu macio nimo macinire Kenya 207 208 no turarumo ngeciria na meciria makwa rĩngĩ turarumo to ni turaruma wathie thĩinĩ wa kĩrĩma na turaigua atongoria ciama nene onao makĩrima atongoria arĩa angĩ o a kĩrĩma andũ arĩa twaragia na rũthiomi rũrũ na mũno makĩria haha haroka ha kũgayania Mount Kenya East na West hau hena irumi nyingĩ mũno ciraikanĩrio hau hena irumi no mararumana na ne tugire haha politics is a matter of personal interest andu aria me mwena wa East ni mahenetio to ne kuhenio mahenetio kwaria ma na makerwo ati ni tukurehe development guku na ona haria tukiriri ndi tujumukire na gitigiturwa kia deputy president okay no ruma macio mothe ni maheni acio maracaria na hao ni kwirimira marerimira matire na batana muigi uyu ungi mundu ugwitwo ruku aheo gitiri berete ithekete atia project ira mereirwo ri ni cigana irutithitio wira na ikarika gutire andu acio mathama mbere mararorire karau yarika tutikuria kungi mekurora ko ni kuheria marahenia andu acio na ithui tukoretwo twi kindu kimwe Mount Kenya yothe na ona gite kiu kia mundu gwitwo Kindiki marenda kugatira maragitira we urari haha last week mundu gwitwo Sibarati akiuga gite giki nikio turenda na arerwo maitho-ini make ona ndireciria kiu nikio gutumikira kiratumire mundu gwitwo Akagombe na Kawanjiku mehere kia makiriko tondu matina heo gitio matina geithio na mundu amatwarite ni kurumwa ararumo agitunyagwo giti maitho-ini mao rure aroje matige kugate ni mararumo ni horo wa mamarero maundu maria gacaka rigathia koragwo akimera ni maundu mama tondu that is what is happening on the ground kira kurekite ni amara na Kalonzo matararagia maundu macio na mugambo munene no rurigathia mwaramaria no ndaramaruma ni horo wa maraka atia aramera na tutanathie mwena uria ungi gwigathoni tuke thiini wa mwifangire kana ndamaci yanyu anyue mukiri United Opposition thaici uguo we wita mutongoria wa kiama kia Jubilee kuria county ya Kiambu ni urona ta kurathie wega mutige toikire muno muticagure mundu akimenywa tene ha ndi tutige kuhanyuka muno tondu twahanyuka ri reke tombe tukorwo twina also internal dynamics atongoria itu the principles na principles itu ni mundu gwitwo rutaru ni dina Matiang'i niwe no okirugamirire mundu gwitwo Kalonzo haria mundu gwitwo the deputy president former deputy president mundu gwitwo Rigathi na acio angi othe na Eugene Wamalwa na Martha Wakarwa acio ni principles itu thini wa the United Opposition United Alternative Government acio ni atongoria itu ne tutige kumatengeria reke onao maikare thi ndugakiriganirwo namwe ni hindi marokire ru na Sifuna ona matire marakimenya na biyo mundu wakimenya aritwa ria mundu uyu ri tumwe Sifuna riu ringi niririku mamenyane wega na ni tumahe time umenye tu gianirira riu tuge ni uyu twiga ri mishinga yothe all guns will be trailed on that particular person riu tukweja kwesta energy nyingi muno what is important ni to agree in principle ni to akorwo twina ki one presidential candidate who made the in one opposition the United Opposition okay how ni tuiguanire okay kira tutoi da tugu ni undu tugutigirana ni itu no gakorwo eho no mundu oni muigaga ona nigwiri twaikara keheri-ini ni muiga mundu uri gathurwo ucio no tuga support turi ithuothe no ni tutige gutengera mundu ucio ni ekunimwo and I am sure maybe maikara thi na ni urakionire ona my party leader ni ajitio nake gwita
na guthondeka coalition ito ya Azimio is an indication that something is happening. Hari undu urathie na mbere na guko backstage. Thank you George Mara. No tugithie na mbere tobe tuthie mwena uria ungi gwi Gathoni wa Njihia nake agithie na mbere na ndereti na athuri aria makire mwena uria ungi wa studio. Gathoni. Thengio muno Gicimu na gwiciria tukwambiriria o handu mwakorwo mukiaririria ohoro wegie irumi na ne irumi cirauma kuma kuri atongoria a gikiro kia iguru, atongoria aria magikiagirirwo gukorwo mari ruri rwa urumwe kuri muingi. Nyambiririe nawe Bwana Kimani, na hindi iria tukoretwo tukiuga muingi ni uhigite ni twirigiriire kuona mogaruruku guoka ni maundu megie atongoria aria muingi urathura githurano-ini twerekeire, no ni ukoraga hindi iria atongoria mararia uria hihi urugamite kuga ni ngamwikira no ni ngarehe mogaruruku maya na maya de gukorwo akiugiririo hihi na njira yo nene, no uyu urarumana ona kana ni kanitha-ini kana njino cie kuria iharo-ini, mundu ucio ni augagiririo na njira nene muno. Andu aya no turauga ni twirigiriire ugaruruku kuma kurio, tondu hindi iria mutongoria hihi ona angikorwo riria ndacinura mungethaniri wakwa niguo ndirakioneka ta ndirakigia ngumo nene ri, hena bata uriku thie njire maundu maria matarenda. Wa mbere ngwiciria thina tukoretwo naguo bururi uyu witu ri ni department cia thirikari iria cigitwo ho ikorwo ikirora maundu maria marathi na mbere. For example, ni kuri nyamu itagwo National Cohesion and Integration Commission. Dai ciiko andu acio ni marihagwo ni moya mushara kwina na kada twatura tuga uko ciana citu ncirakua ni njohi, kwina fangi, kwina drugs, andu acio ni marihagwo. I think ucia haria thina watu naguo gugata gwata mundu maceria ugire maundu maya mothe na tuthunguke mena mwene bururi mwene wa bururi tondu ko National Cohesion ya ruta wira ri kwi atongoria thaici matabatie uko me office no igwa mundu gwitwo George atukati twetirwo haena andagerie kara kuna kana he haena bica-ini ingihananio na nie ndinona na ndiretha to ndacamania wega piu no ngauga macio mothe matiramakia no njurie atiriri kai twakigire ithuothe tondu mundu uria uraria miario tangienda kuigua niwe turenda uria rokaga kwariria ekinyeite ndai na ciugo aruga na tuka thiku cindira gwitikia muno horo wa Bwana asifiwe na tondu amionia hindi ingikora ari hoi mundu uria rona fiu mundu uyu ndari na irumi arari uria kuri ekinyeire ucio tiramuhurira makofi uria guka haria ari atuhukwa ucio niwe turugiriria konye gwiciria kiria kiagirire ri ni ithu tumamurike aikorwo fiu na manama miario yaku ni mifuthu gutire kuona miario mifuthu no twikire undu reke tutige ucagura andu agutugiriria na kwa master tucagure andu maguthie ground maturutire wira oguo tu. Macaria no tukorwo no horo ucio wa kurora kirugamo kia mutongoria tondu ona tariu ni wonaga ona atongoria marenda nginya ona iturwa cia president ukaigua anaruta wira wake ni uikaine kuria anarugamirira no ukaigua muingi ukiuga hari na kaundu gote ti atari nako hihi kaundu karia ka atongoria ria angi uria tuonaga mena ni makoragwo mohigiriire muno horo wa njino horo wa mierio ya gucanja muroko ni micemanio yote ti ni tukinyete hau kana turionaga thabari twinaga thabari ambe njokie tari anja ndacokia tondu haria turorete ungirora ni ngugeragia gwiciria andu aria othe marugamite giti gia president nyambiririe na president uria wiho William Ruto ungirora miario iria akoretwo we akiaria ciigi opposition gwiciria ni uramiona ya kumeranga matire hakiri anga mekite tumauru tuothe wacoka warora ungirora tariu ndina mundu gwitwo Sifuna ni hindi arokire tungiuga ati ni orokire thutha-ini hari andu aria turakiuga marakienda giti kia president
to ni arakigwetwo muno no ungirora ni mwikire wake kana maundu maria arakorwo we akiaria tariu ingiurio Sifuna njiuria ati wira wake ati ingirora ati wira uria anaruta no jetherere tondu wa mbere no ngorirwo ngiaria horo wa kwaria tondu akoretwo mwena wa Senate koguo hake ni ha kwaria tu wo ndingiuga hena project fulani ingikorwo ngiuga ati ni aikitio hana agikona no nemwo no kuringana na uria aragutha hindi arakorwo akiaria ri andu ingi marakorwo makimurora na njire hana uguo nyingire muthuri gwitwo Matiang'i ungirora mwikire wake wa siasa ona hehe ndiraiguire aria araugire ndi kana arari Migori arauga ati ndendete horo wa kuhamba rori iguru endete tundu agukorwo agika kaundu akorwo ati akionia andu ati ndireko ungirora Matiang'i hindi iria ari gitiini gia CS nituonire thiini wa maundu megie tariu TV ici horo wa digital uria amutengeria gwiciria ni ukuririkana twathia tukahorerio rita riri tweko na agitigira maundu mau ni mahanika akiuma hau agithii horo wa githomo tukiona kigeranio ikimakwo na thiku tukianjia kuona ati kinya ciana itairaria thiguku ati kigeranio ni kiumire tukiuma hau tukiona hindi ya ikirio thiini wa ugitiri wa thiini maundu maria mothe ekire koguo ri no tuone wira tuge wira uria anakorwo akiruta nikio rona andu amwe makiuga ati no twende atuike president no kuria ngima marakorwo makirora atiriri kwaria gwake ri ni arahota ati uria ngiuga ati kirugamo kiu riu ni gia president gia gukuma gia gwika atia ukona ati andu ingi aria matangimwenda magukorwo makimwehereria ni undu wa gukorwo ndarahota kuringa ungirora mundu ta mutongoria wa kiama kia DCP urore maundu uria we aragia ukwanjia kuona ati tariu nyonaga president agweta kaundu ukaigua andu othe mauga atireke ritu eterera gacagua tuigwe ria gucokia koguo ri ni mundu uria turamenya ati counter ciake ni kindu ikorwo gikiritu na yukaga no ritu na ni agwetaga tumaundu tumwe onayo kanjia gwiciria uria njiguaga ati ti makiaria makiuga ati agikwiranga ati mutumia waku hana no agire gukorwo kihariria tondu hetu maundu tumwe akoretwo agitwira tariu ni aratwirite uhoro wa Vision 2060 na hindi iria agwetire mbere ya president aritie president ndacokire kwaria ciugo icio ona mucemanio uria macokire guthi na Naivasha ni ageririe kweherera muno tondu endaga gukorwo akigweta koguo karora atiriri andu aingi makoragwo makirora uria mundu uyu arakorwo akiaria ena kirugamo kia president ti wira no niki akoragwo akiaria andu aingi makoragwo makirora uguo no kire ni ingiuga ri ni twagire uko tukirora ndikuhutitio horo wa Kalonzo Musyoka ngiuga ati tariu ira ni arakoretwo ingireirwo muno social media ni gukorwo athiete Machakos akirwo riu ndukiumira ikamba-ini wanjie kurura ukungi tondu andu marenda riri riu ni marenda kuigwa kiundu kirarumio riu ungirora ati ti aria makoragwo guku tungiuga aya methe hanini ri ni turonire mutongoria uraheirwo giti kuria kwa Wiper ogwitwo Jamuri Kamau wa kuria mwena wa Kigumo Murang'a na ni ukuona riu Wiper yanjia kuoneka ta iranjiriria kimururumo acoka arathie guikia mundu mwaria wa kiama aranengere Ndegwa Njiru wa Kiri riu kumania na hau riu ni manjiriria kuonania atiriri uritu wa kiama koguo ri mararegire kuoya mundu hihi ugithiaga karia kahora akimwira ngumuria na gitio mugatunengere giti matinaro na njira iyo mararorire mundu maramenya ati uyu arugama handu no nginya aringe uria wakakiagirire koguo ri bururi witu wa Kenya ri ucokete kurora ti ciiko cia mundu muno ta mururumo uria we urakorwo giuka naguo na reke tuigiririe uhoro wigi gicigo kia Mount Kenya na uritu uria gikoragwo naguo guoka ni uhoro wigi ithurano nene uritu uria gikoragwo kiroretwo naguo ni undu wa kiondo kiayo gia kura uhoro uyu gukoretwo gukigia na ndereti igie kugayania gicigo kia Mount Kenya ya East na West hihi ungiuga ndereti yo iratwaririrwo niguo igune aria mara mitindikana ki haha no tuge ati Wanjiku gutire handu arateithika hindi ya turakorwo tukiendia uhoro wa kugayukania Mount Kenya na ungirora andu a kuria mwena iria iragitwo Mount Kenya East ndeciria ni kuria Embu andu a kuria mwena wa Meru Tharaka Nithi na Meru na Manyata na kuria kungi makienda gukorwo ati makieherio undu uyu ingiurora na njira iria iho
urakorwo kirehwo ni mundu ugwitwo CS Ruku na nituracokire turona ni kurari ni mucemanio munene muno urari wa athuri aria maraugaga kana maretirwo a Julie Njeke marakorwo makienda kuonania ati mena urumwe wao wa Mount Kenya East. Kiria ni ngiaria no njuge ati Deputy President mundu gwitwo Kidiki kwi hindi akoretwo agiukirira Ruku na akimwira ati federal winayo ni ya bata muno tondu ni koragwo ya kunyitithania ndiageria kurora mundu gwitwo Ruku akigeria kuga ati ni kugayukania niwe wina giti gia CS na hindi iyo ni ararugama akanjia kuga horo wa Mount Kenya East ni tutiri kunyitana na Gikuyu akanjiriria tumaundu tuu uguo ukuona undu ucio urakorwo kiamba kuonania ati we president we mwenyewe ni agirwo korwo akiaria horo ucio hindi iria tondu kiria twagire uko tukionania ni unity kuonania twi kindu kimwe no hindi iria CS kana minister wake akurugama auge ati ni gikwanyuka kwanja arauga wega muno ati tunapasua koguo hindi aragweta cigota icio ri turakorwo tukionania ati utongoria ria twinaguo ri ona ni wa gwatukania twa kunyitithania koguo urakorwo wi against kinya federal ria tukoragwo nayo na ruthanjiru ria rwakorirwo rukinengerwo president ni rwa kunyitithania tirwa kweherania tondu hindi ya CS ararugama mwario wa CS ukoragwo umite kuria rugongo tondu hutire hindi CS agithie akorwo akiaria maundu maria matagirire hindi yo munene wake kana mutongoria uria ara kana mundu uria umuhete wira ndarakorwo akirungamia ario teyo kiria ni ngiuga ni njuge atiriri ungirora kuria ndirona ati muingi ururunganite kuria Embu kana kuria tukione Tharaka-Nithi maugite ati tukururungana tuge ati ni turenda kwehera thini wa Mount Kenya kiria ingimoria no tuthome kuma kuria Olkarau hindi iria Olkarau kurari na campaign turonaga CS na nituronirio hinya wa ukorwo twina CS ni uriku tondu ma CS maria marari kuria Olkarau turakorirwo tukiona oko ni Kabogo nyaratwarite ma computer marari maingi muno turona PS Elijah Mwangi arathia arakihingura kiharo kia Olkarau turakiona mundu gwitwo Alice na kini arathire horo wa migunda na kiria kingi kugo turambia kuonia atiriri CS ucio umite kwanyire no amuteithie kugo kiria tungiuria ri Ruku hindi iria aguthie augi ati ni turenda gwaturania East na West ri makorwo magitia o uria Karau metitie makorwo makiuga atiriri Ruku kiria tungienda thini wa East niguo tuone nima twina CS urarugama na ithwe ni tukwenda ngazi ino ya 300 ni tukwenda migunda iria tari na taitwe heanwo ni tukwenda bridge iria ituraga inago haria Meru irehwo ni tukwenda kiganda kana turorerwo miraa itu igikorwo ikirehwo okone kahwa ni tukwenda ithwe twi processere kahwa twendi ithwe twi Mount Kenya East tondu magikiuga ati Ruku ni akumateithiriria akorwo akioya kahwa ga process wo wega acoke tukone thini wa bururi tariu tukone US kandikitwo Mount Kenya East no tukorwo tugitira tuge atiriri ona West ri Gachagua endia ri West na ithwe kahwa gaitu tukone gatwaritwo Dubai na kuria kungi no tituonage hindi ciothe tukiuga ati ni gwaturania no wanji kuria wi haria thi gutie kindu kiramuteithia. Thank you muno bwana Macharia na Kimani ni nguka kuri we ni njuyo nawe no wende kwariririo horo ucio wigie urumwe wa kirima ni wona twacokereria kwa hinda riri mwiroreri twitikirie twambe twikirie tutemerwo matamo ma mohoro ni turacokereria ino ni tafarira ya uge wako. Muriega njitagwo Peter Gicuki chairman Top Alerts Kenya niguririkanagia kaingi ni wega ugie na ubashiriri munene muno haria uragura mugunda amu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu. Haha ndugamite ni mugunda-ini witu mweru wa Juja uria turakwenderia 695,000 na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kagudo Road kuria tuguturiire mai ma borehole tugakwenderia 445,000. Tucerera Roiro Town kana tuhorera thimo namba 0708 000 999 oringi 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Maria tukuhariririe inoro miaraho. It's so clear to everyone that one, there's a pattern to this. Second, there's very clear questions of government.
in this because you look at the behavior of the security forces on this matter. Atongoria kiama kia Jubilee kumenereria tharikira cia kiuteti. Gachagua gukirirwo ni atongoria aria maranyita thirikari mbaru. Na Ndindi Nyoro gutanywo kuruta mwerekera wa kiuteti hwaini wa umuthi. Ng'ombe icio uria tucigete kuringana na miaka niguo tuheaga ng'ombe irio na ng'ombe bado ng'ombe raruta irio tutingimihe irio na undu mwe na mori irakura niguo mori irakura ni require a lot of energy ni undu wa gukura na ng'ombe raruta irio ni require a lot of proteins ni undu wa kuruta irio nigetha ndugakorwo nginya ukihuthira mbeca nyingi ri yendaga kuheo kindu gitagwo balanced diet. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ee Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Ee Mungu as your skiza tune. Nigatho gakwamukira mwena wa studio togwa akorwo gitariria nima rita riri kana muthenya wa muthi turakorwo tukirora ndama cia mwaka wa 2027 na maundu mathiete na mbere na kwegariura matura-ini ngurani na gicigo-ini kia ubunge kia Ndia guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Ndia county-ini ya Kirinyaga ni kuroneka ati mucii wa mubunge George Kariuki naguo ni ucokete gutuika tari kuri andu maroka makaririria maundu mao o andu makigeria gwibanga nigetha makorwo makimenya uteti wao ukororerete njira iriku makiria tukinya mwaka-ini wa 2027 na tugukorwo tukinyitania na mheshimiwa atwire mheshimiwa kwiriria na karibu kwa Inoro kiroko kio muthi ntuona kwina ikundi ciokete wiki no the ntuonete andu magiuka niki kirathi na mbere na mibangire ya siasa. Ni wega muno na karibu sana guku gwitu Ndia itura ria Gacaru guku mucii na njuge umuthi twina andu a Ruiru kana ikari a Ruiru na representatives yao macerete guku ririkana ni turaugire ni gukorwo na thiko 90 cia gukonsult na kwaraniria na andu aitu akuma matura ngurani aria maumite gukirima nginya nja ya kirima nigetha tuhote kwiyuria atiriri tugikinya mwaka wa 2027 githurano-ini kiu tugathie na njira iriku na ni ata tukebanga wega umuthi twina muheshimiwa King'ara na ikari ake ya Ruiru na tureyuria atiriri thirikari iyo igithondeko andu aitu mahota gwika gutua itua ritari riega mekore me handu horu na turauga tutikwenda siasa cia emotions turenda siasa cia ku reason hamwe na kurora njira iria njega na twethe utongoria uria utari wa bara utari wa kuhuhania utari wa guikaniria ciugo itari njega tutineta mundu tutineta andu aya nigetha tuke tuhure mundu no turenda andu aitu maikare me hamwe ni njui kuri aria marauga uhoro wa kirima kwina east na west no ithie nie ta mujumbe wa Ndia ndirauga kirima giikare hamwe andu aitu maikare hamwe turute wira hamwe uria twarutire wira hindi ya Kenyatta wa mbere hindi ya Kibaki hindi ya Uhuru na nginya ona githurano githiru twakirie kura twi hamwe tunyitania na muikari wa Ruiru nake atwire ni turona ni mukire mwana wa Gacaru guku ni mwe gicigo kia ubunge kia Ndia ringi ni gwibanga kiuteti kurathie na mbere mibangire ya uteti atia hamari twajita Samuel Kiwe Neina na ndi muikari wa Ruiru ithu tungenda tukako twithini wa thirikari ire gututhikiriria na ikuthikiriria makaya ma muingi na thirikari ngiko kienda kwirwo
thirikari ĩyo gũthikĩrĩria mawoni ma mũndũ na gwathĩkĩra gũteithia mũthĩni kuma harĩa arĩ na gũkinyũkia na mbere, no ti thirikari ĩtekwenda kũigua kana atongoria megũthiĩ gũikara ofici matekwenda gũkorwo magĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Sara Muthoni wa Mwangi, na ũmũthĩ ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa gũka kũndũ gũkũ. Ketuge tondũ siasa nĩ igũka, nĩ ingĩhoya andũ aitũ o ũguo twetwo na nĩ tũrerwo na mũgambo mũnene gũikara twĩ kĩndũ kĩmwe, kũnyitana na kwaria na thauti ĩmwe. Ihinda nĩ rĩkinyu, andũ nĩ makũgayũkanio, andũ nĩ makwĩrwo ndeto nyingĩ, andũ aingĩ ona nĩ makũhũrithanio bara, no niĩ kĩrĩa ingĩhoya ta mũikari wa Rũirũ, tafadhali andũ aitũ manyitane, marie na thauti ĩmwe na mathiĩ me kĩndũ kĩmwe. Ngatho ũcio rĩguo uge wa atongoria na aikari kuma icigo-inĩ itiganĩte, na mathiĩ na mbere na kuga atĩ nĩma no nginya andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Harũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengiũ na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte gatagatĩ ga taũni ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a taũni ĩno nĩgetha magĩtwĩre o hihi mwerekera kana ndama cia gĩũteti cia mwaka wa 2027 oro hamwe na thama ya gĩũteti ĩrĩa tũkoretwo tũkĩona ũmaramĩiyũkia na njĩra ĩhana atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ marakĩona makiumana na thama ĩno ya gĩũteti. Njĩtagwo Henry Wanyũike. Kũringana na ũrĩa tũrona ndama cia ũteti ũrĩa cirarĩrwo, thirikari ĩno nĩ ũndũ wa ciĩko ciayo na mĩtugo ĩtaringaine, no ta mũtumia ũkoretwo ena ciana ihinda inene Ngai amũhete, tondũ nĩ ma thirikari ĩno nĩyo twamĩcagũrire na nĩyo ĩ wathani-inĩ, no ciana iria igatuĩka nĩ cia thira na ciehera ihinda rĩrĩa mũtumia ũcio akinyĩte menopause na agatuĩka rĩu nĩ ararazimisha gũkorwo akĩgĩa ciana rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio thirikari ĩno ĩmenye harĩa ĩkinyĩte, ndũrĩ ũndũ ũngĩũka ũtuĩke nĩ ũkũrazimisha maũndũ na gĩthũri, tondũ angĩkorwo ndwĩkĩte ihinda rĩrĩa ũkoretwo hetwo nĩ kuga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na ciana rĩngĩ. Nayo thama ya gĩũteti no nginya ĩkorwo kuo, tondũ nĩ twamenyerire Kenya makĩria ateti aitũ makoragwo mari opportunists. Naitwa Bradley Ouna na mimi ni mwanaharakati. Kuzungumzia juu ya mustakabali wa nchi na wa kisiasa, nataka kusema hivi: wakati umefika Kenya watu kuanza kurudi nyumbani, kwa sababu siasa za Kenya na za kimirengo, za kimakanda na za kikabila. Sasa unaona hata wengine ambao wako kwa serikali wakiona kuwa wakibaki kwa serikali hawataweza toboa mwaka ujao, wanaanza sasa kutafuta sababu ya kutoka. Sio kuwa amechukia kule kwa serikali, lakini ni maslahi yake anaweka mbele. Na tuseme ukweli, siasa kwanza, mtu asikudanganya ati ni mambo ya maendeleo ama mambo ya nchi. Mtu kwanza huanza na maslahi yake. Nitakuwa vipi mbunge, nitakuwa vipi governor, nitakuwa vipi senator, na nitakuwa vipi mwakilishi wa kike. Ukiona ule mrengo huko uwezi kufaulu, unajitafuta sababu ya kutoka. Wengine wanatumia jeuri, wengine wanatumia hekima, na sababu yote ile ya kutoka. Lakini kitu kinanikasirisha zaidi, kama unataka toka, lakini usilete fujo, usifanye watu wauane, usifanye watu wapigane. Kenya itabaki moja, itakuwa moja. Wewe tafuta vile utakula ama vile utatoka kwa amani, na uende kule ujitafutie mwaka ujao vile utachaguliwa. Haya, kwa majina mimi naitwa Joseph Mwalage. Umeona viongozi wengi wameanza kuhama. Kuhama kule ni kulingana na sera ambazo serikali ambao waliingia kuahidi wa Kenya hawajatekeleza. Sasa saizi hata viongozi wameanza kuona ukweli, wanaenda upande wa raia. Ndio maana wanatoka kwa kile chama ambayo walikuwa wameingia nacho, matumaini walikuwa nayo wanaona yamedidimia kwa wananchi ambao waliwaahidi. Sasa wameamua kuhama, waende kwa kile chama ambao wanaona pengine kitaleta matumaini kwa wananchi. Na tunaomba hasa serikali yetu, mambo ya kulazimisha hatutakubali. Sisi tumeshaamua, na kama Mkenya ameamua ile njia ataenda, hivyo ndio itakuwa. Kwa hivyo tunamuomba rais wetu, kwa vyovyote liwe liwalo, wewe jidanganye, tumia mbinu zako zote. Wa Kenya kile tumeamua ile njia tutaenda ndio hiyo. Huwezi kutulazimisha kutumia kupiga watu. Kama hii mambo ya jana ya Siaya imekuwa mbaya sana, ni machungu.
na hii hatutaki kuona hiyo sura, maana vile tunaona nakokea moto hii nchi ambayo itakuja kuharibika, na hatutaki nchi iharibike. Athengio na ngugiciria no wakiiguira marakiuga uhoro wa thirikari haria maundu mawe kinyite, marakiuga ni kinyite menopause na gutikire handu hangi ingikorwo igithii makiria ma hau, magacoka makoiga thama cia giuteti iria turakorwo tugiciona ni andu meyendete na aria marakigeria gucaria ni kumangikorwo makiona kamweke ga gucoka thiini wa bunge oro hamwe na kwigwatira iturwa iria makoretwo makiri nacio. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Nigetho muno makiria Madi kuma kuria mwena wa gicua-ini oro ndomwe na thuku kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Tuthiete muno makiria thiini wa ikereka ria muthia ria tabarira ya uge wa kumuthenya wa umuthi. Ndirio haha na muthuri ti George Mara, uyu ni mutongoria wa kiama kia Jubilee kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu. Tugitiriha George Mara, maundu maria mabatie gwibangwo namo horo wigie ciama thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Ni turona angi ni marauma UDA magathie DCP, kwina thama na korwo twi mathako-ini tungiuga na football ni gukoragwo na transfer window riu kwina thama nene muno makiria. Ateti ni Wanjiku marageria kuhenia nigetha magiuke mwena uria Wanjiku arenda, emotions cirute wira, macagurane ningi macokio kareria. Gwedire tukianjiriria uhoro wa politics a matter of a personal interest, ni haria mundu arona interest ciake no cigitirwo kana hote gucikuria. Nikio kuona taru andu aria me UDA aingi ni meguthama, na aria mateguthama ona maikara UDA ni moi matingicagurwo. Riu guku mwena wa Kirima ona tutirarwa na UDA, in fact turarwa riu ciama iria ci opposition thiini wa Kirima. Ogo ni taithwe Jubilee twakorwo ni turakigucania na DCP, hi Wiper no iguka, hi kwena DP, so on and so forth. Ithwe uhoro wa UDA ni twarikanirie naguo. Ona munene wa UDA ni oyugu na nianjitio na kurikania na andu ara meguku, ona ni owe matigathurwo, ona nikio rona nianjitie kweherera mweno yaroete ki kuria nikio rakiona thama eno in particular andu ara mekure makigeria gwicukumithia na gwika atia na gwetindikiriria ciama ici, na ni meguthie DCP ni meguka Jubilee na ciama iria ingi ciothe no matiroka ati ni gutwenda ni tondu kuria kwina mwaki moke magerie gwika ati interest cia okay thiini wa guku no nake muikia wakura kuria ri. Na in fact this is what I would appeal to all of us as leaders ona muikia wakura na leaders yetu no mazimaje kudiri na issues riu na issues ira affect mwana inchi wa kawaida ri ni uhoro wa ugima wa mwiri, that is health, uhoro wa security, na twahutia muno uhoro wa security tondu twaga kurora uhoro wa security na njira ya iguru muno bururi witu no turemo ni guthie na mbere ona no kugie gahiha kana ogwati tugithie thiini wa 2027 na ni nguria andu aitu especially ateti mutigetikire kana muhe mundu gwitwo Ruto chance ya gukarugamia ithurano 2027 oria kuhiana ni twitikire na tugerie muno tukirirerie mundu tukaigata 2027 11 twajia kugwa mutago-ini wake no atwike maundu mange maigi ona oria akigeria kurugamia ithurano cia 2027. Tuone atongoria marari uhoro wa githomo, tuone atongoria marari uhoro wa ciana citu tondu ana kesho mugwitaga goons acio ni andu aitu aria magite mawira na marahenerio na kaundu kanini tu, ona mwana kesho no ukora heo ciringi 500 ona amwe ni maratunywo. Koguo ni twecirie muno uhoro wa youth because the youth is a ticking time bomb. Na tugerie muno to reject violence. Yes. He kaundu ni karathumbura tondu tugithie uhoro wa ithurano cia 2027 ni kuratuika kuri andu moimite na kuuja kuria tugatuika ati andu a Somali marakira miheka magoka na makaheo ibande, kuri andu makuratuika amaraima Burundi magoka na makaheo ibande. Merino iri mithiru andu amaikara South Africa matari na ibande kana legal documents kuri ari especially kuma Nigeria ri othe ni maingatetwo na moima South Africa ri maragwa guku ndika ni marakiuma
kana marakinya guku makaheo ibandi. What am I saying? We must guard the sovereignty of this nation. Okay, ke turikia ni ndo wa matha nguhe kanya ciugo ciaku cia mwisho. Riu ngukira kuga uhoro ucio wotongoria ni ndo wa bata muno na ni tukwenda twite mucemanio turi ithuothe ithuĩ turathurwo na aria marathurana niguo tumenye mutongoria turenda ri ni mundu wa muthemba uriku aroiga atia ekuruta wira atia na egutucokaniriria atia toru hati uhoro wa ukabira ndungituteithie turekorie twi Kenya na twi kindu kimwe. Thank you. Tugitera bururi witu. Thank you. Na wagicoka Kiambu geithie haikari a Kiambu ne tumageithie muno ndamageithirio ro haha. Thank you muno. Haya tobe tuthie mwana uringi gwe Gathoni nake agitirihe na timu yake. Gathoni wajihia Gishimo muri na bwana George Mara no na ithuĩ no gukorwo tukirikiriria itena ria muthia ria tabarira ya uga waku reke nyambiririe nawe Kimani hai handu itegukuhete mweke wariririe uhoro wigie urumwe wa kirima na kiria kiratuma tuone kuri na mageria ma gugiaturania. Gwiciria uria kuri ni ati o mundu ni interest ciake no ni ngwira muikari wa either kiria kirima mwena wa east west central whichever side aikoro muraturanio muheo ng'ombe cia kumuheaga iria ni sawa aikoro muraturanio mukomage mukaheo irio tamana ni sawa no aikoro muraturanio tu for the sake of interest cia andu reke itunyitane reke mundu afocus na meciria make nyika eke uria kwagiriire na afuate ngoro yake na meciria make urona tari kikiu kingikorwo gigituma gukorwo na uhoro ucio wa gutuma gicigo gituire kina mwario mwe korwo gigithogothwo. Ngwiciria kiria andu kihana nikio kiamane atiriri mundu watwikire deputy president ri ndahana tena andu ao thaici ni hana tatigirwo ni andu ao tondu gikuno na giki ogo Gachagua nyatuika ni akuite andu ingi biu riu ni marageria kumwethera riri background yaku kuona nie gwitu ri ndina arumiriri akwa kiu no kio gitumia ti undu ungi uratu ni enda kugia na ka block gake gakwa Mount Kenya East nina support ki thirikari niguo hawari gwa tin kwarwirwo giti kia deputy president ri agakigia na kawiti kanini gakura ni Mount Kenya East ri ithutha wa thirikari ko mureke ndwike deputy president negamwe kura cia Mount Kenya East ati undu ungi personal interest yake. Yes bwana Macharia tukirikiriria kuri muikia wa kura uria unegenete miakena hihi no akorwo na mwihoko mwaka uyu muhena undu gucenjia ina angikorwo hihi ndakire na mwihoko ungimutara akakorwo akirora kiguoka mwaka wa 2027. Ni wega o toria ngwaritie haria kabere andu makorwo magithuthurio hena andu o toria tukorirwo tukirwo ni bwana Mara haria ati kuri andu makora ni undu wa gutigirira ati tondu matire thiini wa kiama fulani na ni ingi muno manakorwo makiingatwo ni wega mundu akorwo akirorwo ciiko ciake. Tari muthenya uria ngihurirwo thimu turari haria handu hegwitwo Gaturi handu hetagwo Kabuta twina muthuri witagwo Karanja Mburu wa Matangi handu arakaga kana arakira andu nyumba mundu uragwirirwo ni nyumba na agacoka akoya ciana icio agathomithia mundu ta ucio no ukore ati akite makiria nyumba 32 thiini wa kundu kou no ucoke akinye handu ahitie eke brother ya guthura kiama kiria kuingira nakio ndiakwira karinga thi haume ka mundu koguo kiria hekaga ni mundu akorwo agibanga akorwo akiingira ati kiama kiria kingiko kina FIFA thiini wa kwao nake Wanjiku agithura reke tutige muno gukorwo tukirongoreria horo wa ciama reke turore kindu gigwitwo mundu kiumbe turore mundu ucio ni ati akoretwo agika mundu ucio ri hindi ya githurano ri akoragwo agika ati arikia githurano kana agwa ri mundu ucio ni akoragwo akihera matura-ini mau kana hindi iyo ingi ni kuririkania githurano ni giakinya miaka 5 ni yathira ni ndacoka ringi koguo ni wega tukorwo tukirora andu acio ati kurora mundu ucio ri no akoragwo agikarania na inyu ni ati amuteithagia thiini wa matura manyu ni ati hihi akoragwo akinyitira andu anyu twarora na njira ihana uguo ni twakorwo tugithura atongoria riega ti atongoria aria maguthii mathiko maingi muno ti atongoria aria maguthii makanitha-ini maingi muno ti aria maguthii harambe iria nyingi muno ukorwo ukirora mundu kiumbe murugamo wake na ukorwo ukirora mundu ucio angimuteithia na njira ihana ati bwana Kimani ni
ugire we ukwenda guikara hau gatagati ugitetera Wanjiku hihi utarani waku ungikorwo hana atia na nituiguire bwana Mara akiuga kwa ihinda riri ona honge iria ciagiriirwo gukorwo cigibundithia muingi uhoro wa ihoto ciao uhoro wigi uria magirirwo gukorwo magithurana na uhoro wigi utongoria wa bururi kwa ihinda riri ni igondereire wira-ini ucio ungitara atia muikia wa kura na muikari wa bururi wa Kenya gwiciria oguo ngugite ndaikara uguo ndacuthiriria ta muthuri tongiri muthuri ndeciria kindu giguteithia ni ndeciria henyamu na ni ngomikia kiharo iretwo sanitize mashinani ati andu agwitu Njoro Defo gwitu ng'ombe iyagwo thaa 8 borithi ciahurwo thimu ciukaga thaa 11 ng'ombe ithinje na rwaro gathiko riu ndoria atiriri no tugie na handu ati ng'ombe gwitu iyo thaa 8 mahura thimu guku igathie gwe county commissioner wa Naikuru thigari cio cigokirio ng'ombe ikoneka andu a Nyandarua tugie na handu barabara yathuka kwage handu rori ingigera ikue waru mwahura thimu guku kurenie kana mwahura kwi National Call Center tukoria governor kunyamya wi kundu waru na mboga cira futhira mugunda undu cio ukona njira o undu mwe no ndu wa canga tukoria na kada nikimureka tukoria ici honge cia thirikari ri nikimureka ntumurite hahe na gathina nikio ndirauga nyinguruga mahe Wanjiku na njira andu agwitu gicagi gia gwitu Defo inyuo mutumire hakiri mugicagura na 2027 mutigacagura mundu tonyara shout kanyara heana keke kanyara hatumia iratu na gas cagura mundu ugututeithia mureke kamwambe arute wira wake arikia ntukamwika kigaranio mureke gathambia arute wira wake ona governor arikie twarikia ntukorania no mwega kuri makiria ya andu ayothe thank you muno ucio ni Godwin Kimani ni muteti kuma kuria county-ini ya Naikuru na ningi no tumana Joshua Macharia muthathuri wa maundu megie uteti kuma kuria county-ini ya Murang'a tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gutuonera mathaa na guka kwaraniria na ithuĩ maundu maya mabata megie utongoria wa bururi na mwerekera wa uteti na ona kuri we mwiroreri tugucokerie ngatho ni undu wa kunyita itemi riaku gututumira ndumiriri undu mwe na kwaraniria na andikitwa mohoro kuma kuria matura-ini nie njitagwo Gathoni Wanjihia ndirakwendithiria miaraho miega Anie njitagwo Gishimo Joseph tugugikinyia hau ne ngatho ni undu wa gwitikara gucagura ceceni na mbemwe bururi-ini wa Kenya na haria hothe tukiaragia ruthiomi ruru rwa Gikuyu muthenya wa rucio tabarira yuge waku no igathie na mbere rucio mukiri na mucoki tondu ikoragwo o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano gena kiumia kiega na miarahoko miega Ngai akwende.